Mwiroreri cihandite wega thaa 10 cia hwaini mathaa mega magukumenyithia mamwe ma mohoro maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na nie njitagwo Gathoni wa Jehia, na riu tukiambiriria ni ati mwandiki mukaru wa ministry ya kigina Dagitari Chris Kiptoo augite thirikari ni haririirie gwitikiria muguri ungigura share cia thirikari kambuni-ini ya Safaricom na thogora wa iguru gukira uria urikuo. Kiptoo uria uma mbere ya bunge cikaro-ini ciayo Naivasha augite thogora wa ciringi 34 hari o share ya Safaricom niguo thogora uria mwega muno thoko-ini kwa ihinda riri. Abunge aria mararegana na thoguri iyo ni mathiete na mbere na kumitetia. We have negotiated for the best price, 34 shillings, which is 24% higher. And you can prove us wrong by telling us that we would be selling it at a premium to the public, to the other shareholders. Yeah, we can do that in our in-house because I have the director there, he's taking note. Vodacom has been a shareholder of Safaricom since its inception. So when you want to negotiate for someone else to buy your business, you are better off negotiating with an existing shareholder who understands the business. So if you get someone else from outside and they come, there are chances that they will disrupt the entire model of this business. Maafitha eri a borithi ni magumirwo ni thitango ya njuragano ya Shukri Dan Ibrahim kuma itura ria mukuru kwa Njenga, na o ni thutha wa ruhonge rwa guthurima mitugo ya borithi IPOA kwendekithia eri aya mahingurirwo thitango. Eri aya matanyitwo gukinywo mbere ya mucirithania Martin Moya niguo gucokia thitango. Mutigaire Shukri ahurirwo rithathi ya kiongo na gukua, na family yake riu irenda cira uyu uhanyukio niguo muone kihoto. Kesi ya mada ni kesi itakuita take time, sisi hatutachoka. Hiyo hao watu wote unaona ni watu wa community, ni watu wanaumwa na ni watu wata give up. Hata kama utapeleka kesi muda gani, sisi lazima tunataka justice as long as it takes. Tutasimama solidarity watu wote, na bado hao ni kidogo, wale tumewaacha ndio wengi. Next time leo kesho tutakuja, tutajaza bado hapa. All in all, we all just want is justice for Boshe. Tunakashifu haya mauaji na tunasema yeyote ambaye anahusika kwa mauaji kama haya aweze kuchukuliwa sheria na achukuliwe hatua. Haki ya kijana wetu ipatikane, hawache kutusungusha wakisema kesho kutwa. Naomba serikali haki ya mtoto wetu ipatikane. Ripoti igie githomo gia CBE iria irekereirio ni kambuni ya uthuthuria ya Infotrack yugite a Kenya gicunje kia 39 maugite muhinga munene hari uhoro wa arutwo guthie grade ya 10 ni thogora wa iguru wa fithi na uniform. Ripoti ino iria irekereirio riri thirikari iri ihenya-ini ria gutigirira arutwo othe aria maikarire kigeranio gia KJSEA ni maingira gikiro gia senior. Nige no yonanite ati gicunje kinene kia a Kenya gitiranyita mbaru riciria ria kweheria uhoro wa uniform cukuru-ini ici. We can report that 39%, this is both parents and of course learners, have made a complaint, or they've raised the complaint of the high cost of the system. And this high cost of education are mainly attributed to school fees and the uniform. 39%. They complain that it's a bit costly. And I've seen several media reports. I also saw different stakeholders, like our elected leaders, engaging the ministry yesterday with a bit of streamlining, because there's a lot of issues around the cost of uniform, the cost of learning materials, but again, lack of adequate information and guidance in the new system. The transition happened, and 19% felt they've not been carried along. They were in junior and now transitioning to senior school, and they really didn't know what
will happen. We've seen change of school uniform that may not have been communicated prior. And of course, the placement, there was a bit of confusion on the placement. 2% mentioned inadequate learning materials. With psychological stress and anxiety, that is the component that the learners, while they were transitioning, there was a bit of psychological stress. And of course, uncertainty on the placement. By the time we were doing this survey, there were learners that had not even received the placement. Of course, there was the change. During that time while we were doing, there were parents who felt the schools they were placed, the learners were placed in were not the ones they really needed. And you saw the government giving mixed reaction. President William Ruto ni athiete na mbere na kunyagia kigina kuri ayuthi mubango-ini wa Nyota. Ari gicigo-ini kia Nyanza kaunti-ini ya Kisii, President erite ayuthi riu mari na mweke wa kwiyongerera ugi mate gubatara kuriha ona ndururu kuhitukira nenda cia kiriu. Kila kijana wa Kenya, wale mmeketi huko, wale ambao you are not beneficiaries of this program ya business support, leo jioni tunafungua mtandao. This evening, *254#. Sio lazima jina yako ijulikane. Sio lazima ujulikane na chief ama mzee wa mitaa ama mtu wa nyumba 10 ama mbunge ama governor. Sio lazima ujulikane na mtu yeyote. Wewe na simu yako jipange leo jioni. Tunatafuta vijana wengine 90,000 ambao tunataka kuwapanga na ujuzi, na tutawapatia pesa 36,000 ya kwenda kupata hiyo ujuzi, na tutawalipia mtihani, na ukimaliza tutahakikisha kwamba umepata ujuzi ambayo itakusaidia kusukuma maisha yako mbele, ili wakati tunapanga mambo ya ajira, hata na wewe utakuwa na certificate ya kuweza kwenda kujipanga na ajira katika program tulio nayo katika taifa letu la Kenya. Ihoya ria kwenda munini wa muikarĩri wa commission ya motungata maigoti Isaac Ruto arutororwo wabici-ini niritamanitio ni undu wa gwikuruhania na mwaho umwe wa uteti. Ihoya riri riugite ati riri bururi urikite urugari-ini wa uteti kwina uhotekeku wa gute mwihoko na utungata wa ruhonge rwa igoti. Undu umwe na honge ingi cia thirikari iria utungata wacio ukoragwo utirireirwo ni watho wa kwaga gutofoka utetini. Muthenya wa Jumatatu kigomano-ini gia kanjo ya wathani kiama-ini kia UDA thingira-ini wa Iregi, munini wa muikarĩri gĩtĩ wa commission ya motungata maigoti Isaac Ruto onekanire ehumbĩte ngũbia na thikabu cia marangi, rũri na ndemwa cia kiama kĩrĩa kĩrathana kia UDA. Mutu ũyũ nĩguo ũng'ũrĩkĩtie wakiri Eric Muriuki ũrĩa wandĩkĩire karani wa mbunge irũa rĩa kwenda Isaac Ruto arutororwo kuma ofici-inĩ. Wakiri Muriuki akĩnyitĩrĩra atĩ Ruto etĩkĩrio athiĩ na mbere na gũikarĩra wabici ĩno egũtũma Akenya mate mwĩhoko na rũhonge rwa igoti rũrĩa rũtagĩrĩirwo gwĩkuruhania na mwena o wothe wa ũteti. Uria wari munini wa muikarĩri gĩtĩ wa JSC Macharia Njerũ onake nĩandĩkĩire mũcirithania mũnene Martha Koome arita muikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno. Macharia akiuga atĩ mũtugo wa Isaac Ruto ndũrĩ wonekana rĩngĩ na obithaa wa rũhonge rwa igoti na nĩ wagararĩte gatiba, watho wa ũtongoria na ũrũngarũ wa mĩtugo ya maabithaa a thirikari, ũndũ ũmwe na mĩtaratara ya ũtungata wa rũhonge rwa igoti. Njerũ augĩte atĩ he andũ maumĩtwo mweke wa gũtungata rũhonge-inĩ rwa igoti nĩ ũndũ wa gwĩkuruhania na ũteti, noguo ti ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka kuona munini wa muikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno agĩcoka gwĩka ũrĩa woimire andũ aingĩ wĩra ũrĩa aikarĩire. Ũtungata-inĩ wao, commissioner a JSC nĩ magirĩtio gwĩkuruhania na ũteti nĩ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa mekĩraga kĩrore makĩingĩra wabici-inĩ.
maya mokite riri mubunge wa Mumia cia irathiro Peter Salasia akoretwo agitemania ciuria cia kana ni undu ungitikirika micemanio ya ciama cia uteti gutabanio ofici-ini na honge-ini cia thirikari toria micemanio ya UDA iri na maruri na marangi ma kiama ikoretwo igitabanirio thingira-ini wa iregi. Kiumia giukite President William Ruto erigirirwo gucemania na makiria ma andu 3,000 aria maramatha iturwa ngurani na kiama kia UDA o thingira-ini wa iregi. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa maabitha a borithi rwa IPOA na rwa guthuthuria maabitha a borithi rwa IAU nicio honge iria iroretwo iguru gutuithania nia matharikire kanitha wa ACK Witima uthaya muthi wa kiumia. One kuringana na mutafariri wa mihango ya thirikari gitaru-ini gia gatagati Joshua Nkanatha uria uthingatite maabitha a borithi na a wathani wa matura kurumirira mawatho maria matongoragia uruti wao wa wira. Kamau wa Mwangi ena riboti ino. Rere kiriga kia nia makuruhanire tharikira-ini ya etikia kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa uthaya githiete na mbere kihiriirie. Aja cia ciuria ici igweterera uthuthuria uria uratabanio ni honge igiri iria ithukiirwo guthimura thimo iyo. Commissioner wa gitaro kia gatagati Joshua Nkanatha ndumiriri-ini kuri nyumba cia mohoro augite ruhonge rwa guthurima uruti wa wira wa maabitha a borithi a IPOA na ruria rwa kumathuthuria rwa IAU nicio mehokete gutuithania kana maabitha a borithi ni manyitire itemi gutharikira kanitha ucio kuria mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ekinyetie. The matter was taken from the DCI by the two government agencies, one IPOA and the internal affairs in the police unit. And for obvious reasons, we cannot investigate ourselves. Akihita giko ta kiu kwa kwiyumiria ringi gitaro-ini kia gatagati, Nkanatha ni aruteire maabitha a borithi na aria wathani wa matura mukana wa kuhuthirwo guthararia thayu kuona wira wao munene ni kuiga. The message to all of us, especially the public servants, the police, the girls, everyone, is that we should take our work seriously. And we know we have the standard operating procedures. Those are the ones I think we should be more careful to make sure that we follow them. Na thutha wao gukorwo magiukirirwo ni kwa gutacokia makinya riria tharikira ici cia tabanio makiria makanitha-ini. Commissioner uyu augite uthuthuria wa ciiko cia na hau kabere ni urikite na fairo icio ikanengererio mutongoria wa thitango cia muingi. The Kiambu incident in Gatondo specifically, the DCI moved with speed and they were able to arrest 30 of the assailants, and the following day they were taken to court. Ihinda-ini o riu Nkanatha augite honge cia ugitiri kaunti-ini cia gitaro kia gatagati ni irikitie guthinga mathenya maria maracungagiriria ciiko icio kumira, ihoya rigiikiria ateti kumamenyithagia riria mari na micemanio na riria marekinya magongona-ini matiganite niguo gwithema ciiko cia muthemba uyu. And we are saying that the entire government machinery in Central Region will not withstand any or tolerate any incitement from whichever quarter. We will be very firm to make sure that we don't create chaos. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi. Mweroreri riboti ya Kamau wa Mwangi ni gututirihira mohoro maitu ma thaa 10 ma matamone ngatho ni undu wa gwikarania na ithwe mohoro magi na njira ndikiru no na cihanda thaa 1 na thaa 3 cia utuku thina mbere na gwikara mitambo-ini ya Inoro TV. Nie njitagwo Gathani wa Jihia.